asifiwe. Mwathani agoshwo. Praise God. Karibuni katika ibada yetu ya Kikuyu siku ya leo, na kukabiliria githomo gitu tukuhingura na rwimbo udongorie Mwathani Jesu. Studio, please tuongoze. Nake Musa akira Joshua tiri tuthurire andu muthie mukahurane na Amaleki rucio niguo nie na nie ngathie kurugama kirima-ini iguru gwatite ruthanju rwa Ngai na guoko kaituhoe. Everlasting Father, we come before you this morning. We want to thank you, Jehovah God, because of gathering us in your sanctuary this morning. Mwathani nukwetwo na ithuĩ Mwathani thikũ mũgwanja iria ihĩtũkĩte Ngai ithe witũ, na ona kwagĩrĩra Mwathani tũkorwo thĩinĩ wa nyũmba yaku Jehova. Mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani tũkĩambĩrĩria service twĩ ũmũthĩ, ta invite Holy Spirit yaku Mwathani ũke tũtongorie Mwathani. Maũndũ mothe tũgĩkorwo tũgĩka Ngai ithe witũ, ũini Mwathani ona mahunjio ta matoleo, dear Father, we are committing everything into thy hands, dear Father. Tũkĩambĩrĩria Mwathani gĩtagati ona kĩrĩkĩro kĩega, na twarĩkia service ya mũthenya wa ũmũthĩ Jehova, no tũgũcokeria ngatho. Tũhoya macio me manini thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Karibuni, praise and worship. Tupigie Bwana Yesu makofi. Hallelujah. Murata Murana Tariage Elie Jesole Leoni Toariage Noe Moto Aedi Nawe Luga Luga Ubwana Nyamwada Eli Wamokona Igoro Gosete Sodo Luga Ligi Ubwana Nyamwada Ewa Mokona Igoro Gosete Sole Neke Omore Yakayema Eliene Tore Kanire Nake Todone Guoenda Gana Vedioluka Omore Nyamwadete Oemokona Igoro Gosete Sodo Dioluluke Omore Nyamwadete Oemokona Igoro Gosete Soe Arata Ariage Emama Tomenaga Eliena Jesoda Etekera Otote Ginyatene Na Velonos Yogi Omwana Mwadete
iguru goce Jesu murore riki omura ni umwendete we moko na iguru goce Jesu tutituragio ni maundu maria tuonaga na maitho aria athingu matũraga nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai na aria arwaru riu ni moige nĩ ahonu aria athĩni riu ni moige nĩ atongu aria marũndĩtwo moige rĩrĩa methĩno ta marũgaime tondũ nĩ Jehova ũrathamaka na ithuĩ tũtiumbũraga kũhotwo niĩ tumbũraga tũrĩ ahotani niĩ tũtiumbũraga gũthira tondũ ithuĩ twĩtĩkĩtie gũtũũra nao arĩa arwaru rĩu nĩ moige nĩ ahonu arĩa athĩni rĩu nĩ moige nĩ atongu arĩa marũndĩtwo moige rĩrĩa methĩno ta marũgaime tondũ nĩ Jehova wambicagwo na vigelegele kwa Bwana Yesu Yesu aliũkerire Toma kũhutĩire maciakwa niĩ na gũkena nĩ arĩa metĩkagia ũhoro waku na matonete nao arĩa arwaru rĩu nĩ moige nĩ ahonu arĩa athĩni rĩu nĩ moige nĩ atongu arĩa marũndĩtwo moige rĩrĩa methĩno ta marũgaime tondũ nĩ Jehova ũrathamaka thikĩrĩriai wambicagwo na vigelegele kwa Yesu thikĩrĩriai inyuothe mamũrĩtwo nĩ Ngai nĩgũkirĩrĩria kwanyu gũgatũma mũkaheo thũmbĩ ya thamaki gĩkeno kĩnene gĩkeno njigĩirwo kĩrĩa nganekererio nĩ Mwathani acoke oe thũmbĩ anjĩkĩre mũtwe nĩgũkirĩrĩria mĩnyamaro Johana nĩonire arĩa magaũtoria magakorwo magemetio makaigwo nguo njerũ ya ũhiki na maheo rĩtwa rĩkĩrĩa gĩkeno kĩnene gĩkeno njigĩirwo kĩrĩa nganekererio nĩ Mwathani acoke oe thũmbĩ anjĩkĩre mũtwe nĩgũkirĩrĩria mĩnyamaro okũhutũga tũra gũtirĩ maithori ũgakenanagĩra na Mesia mĩnyamaro itũ nĩkariganĩra kũu no gĩkeno haleluya gĩkeno kĩnene gĩkeno njigĩirwo kĩrĩa nganekererio nĩ Mwathani acoke oe thũmbĩ anjĩkĩre mũtwe nĩgũkirĩrĩria mĩnyamaro wambicagwo na vigelegele kwa Yesu chezea Bwana wa mabwana we mũcamo tathiraga gwĩtũtanogaga mũheani ũtoiragia ngoro mũheanĩri ũhingagia igũrũ nĩ kũmemerekia rĩmemerekagia riri waku mũtambũrũko wa majikonagia wĩra wa moko maku mũthenya nĩũkinyagĩrĩria mũthenya ũkĩwara ũtukũ naguo ũgagĩkinyĩria ũtukũ ũrĩa ũngĩũmenyo we mũcamo wĩ mũcamo tathiraga we wĩtagwo gwĩtũtanogaga mũheani ũtairaga ngoro mũheanĩri ũhingagia rĩu ngũkwĩra atĩa ngũkenie gwĩkatia tiga ngũgoce ngũkũwendi na ndũrĩaga ngũkũweire ngoro yakwa
gĩaku wambage magũrũ makwa mwĩrĩ ũyũ ũtuĩke igongona itherũ rĩgĩtĩkĩrĩka rĩkawe mũcamo nĩ mũcamo ũtathiraga we wĩtagwo mwĩtwo ũtanogaga mũheani ũtairaga ngoro mũranĩri ũhingagia twana tũtũ wendete mũkũri ĩinyuĩ mwĩbanage manage ĩniĩ magathera tatata ĩkaya kĩwari naguo magage makara manage akogania amatware gwake arĩa ega na theru anagũra magathera tatata ũtaya kĩwari naguo magage makara manage akogania amatware gwake arĩa ega na theru arĩa anagũra magathera tatata ĩtaya kĩwari naguo magage makara Gai Jesu nĩ mwega atwendete ũũ nĩoimire igũrũ agĩũka gũkũ nĩathecirwo nĩ andũ na nĩathĩnirio akĩũragwo tondũ wa niĩ nawe na nĩendaga mũno tuoerwo mehia o ũrĩa werira akamũriũkia na ndagĩte mũndũ ũmwĩtĩkĩtie no amũteithagie o hingo ciothe inyuĩ tuĩkai a Jesũ tene andũ arathime no andũ ake na rĩu mũrĩ muoyo nĩ amwendaga ona ningĩ mwakua ndakamũtiga ũnyite na guoko tikaraye nawe andĩkuĩire mũtĩ wakwa wa kwambĩrwo njikaraye nawe mathĩna-inĩ mothe nĩgetha ũndeithie kũhotana mwathani nĩnjũĩ ndũkandiga na nĩngwenda ngona hariri wa igũrũ ũige o harĩa andũ matangĩnyona ũkĩona ũru no ũige na niĩ nĩnjũĩ nĩ hinya wa gwĩtigĩrĩria nditi cia Saitani na thuti wa mwĩrĩ na wendo wa rata na mĩago ya thĩ ĩno tarĩ bata mwathani nĩnjũĩ ndũkandiga na nĩngwenda ngona riri wa igũrũ ũige o harĩa tũitangĩnyona ũkĩona ũru no ũige ndarĩkia gũkinya mũciĩ ũcio wa tene Saitani ndaco kagũthĩ Fafania kahebe yana mo konei
Nikioge keno kiagaga nyumba-inĩ ya Ngai na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya Nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya aingĩ moigaga nĩ agima na ti agima na nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩwarĩtwo nĩ aingĩ aingĩ moigaga matirĩ na iheo icio nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya Ngai nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikana na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya aingĩ moigaga nĩ agima na ti agima na nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo nĩ aingĩ aingĩ moigaga matirĩ na iheo icio nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya Thank you.
Kwa moromu, no enyeto
tũthĩrĩirie ta kũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Ndirĩ ndona ũndigĩte Kaiguio kazoera na ukariganĩrwo nderirĩria gũgũtũkia hanane nawe wĩ Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩitha wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Wĩ Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩitha wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. wĩ Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo tũĩ Mwathani. Wĩ Ngai wa irĩma-inĩ, wĩ Ngai wa kũrĩa kũriku, wĩ Ngai wa kũrĩa kwaraganu, ngumo na ũgooci rogũcokerera. Wĩ Ngai hĩndĩ ĩrĩa tũhinyĩrĩirio, wĩ Ngai hĩndĩ ĩrĩa tũhinyĩrĩrĩkĩte, wĩ Ngai mahinda mothe, ngumo na ũgooci rogũcokerera. Wĩ Ngai wagĩrĩire gũtũũgĩrio, wĩ Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũinamagĩrĩrwo nĩ mabũrũri mothe, Ngai ũrĩa ũinamagĩrĩrwo nĩ athani othe, nĩwe twainamĩrĩra rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wĩ Ngai mahinda mothe, ngumo na ũgooci Jesũ irogũcokerera. Nĩ twambararia rĩĩtwa rĩaku Mwathani nĩ tondũ wĩ mũthingu, nĩ tondũ wĩ mũnene, wĩ wa gwĩtigĩrwo gatũrũme ka ũthingu, ngumo na ũgooci Jesũ irogũcokerera. Amũkĩra ngumo na ũgooci rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru Ngai. We worship, Lord, your name this morning. Nĩ tũkwenda Mwathani kũhera marĩa mothe twĩ namo rũciinĩ rwega Ngai. Nĩ twĩhĩtie tũkĩona, tũkehia tũgeciria, tũkehia tũgĩka Mwathani, na tũgeka maũndũ marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Mwathani twahoya rũciinĩ rwa ũmũthĩ ũtũtherie mũthamaki mwega. Theria ngoro citũ Mwathani, theria meciria maitũ mũthamaki mwega. Tũtherie rũciinĩ rwa ũmũthĩ na nĩgetha tũigue mũthamaki mwega. Ngumo na ũgooci Jesũ irogũcokerera. Almighty Father, nĩ mahinda maingĩ twanenda gwĩka maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, no twĩkoraga tũkĩhia Mwathani. Tũteithie mũthamaki mwega gwĩka kũringana na wendi waku Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho rũciinĩ rwega nĩ tondũ tũrĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho rũciinĩ rwega nĩ tondũ nĩ twakwĩrĩte atĩ Mwathani ũngĩgatũrehe mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũgũtĩĩa na tũgũtĩithie, nĩ tũgagũcokeria ngatho Mwathani. Ciamũkĩre rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wĩ mũtugi Mwathani. Nĩ tũkwenda kuga nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa gũtũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai, nyũmba ĩrĩa ĩtagwo nyũmba ya ihoero kũrĩ ndũrĩrĩ ciothe Mwathani. Daudi augire nĩ gũkena akenire hĩndĩ ĩrĩa erirwo mathi thĩinĩ wa nyũmba ya Awa, na rĩu nĩkuo magũrũ maitũ marũngiĩ Mwathani. Ngumo na ũgooci Jesũ irogũcokerera. Mwathani nĩ tũkwenda kuga nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũtua matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani nĩ tũkwenda kuga nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ twaranĩte hamwe na ithuĩ wiki ĩyo yathira Ngai.
ugatuhetha cia thabarĩ mwathani, ugatumenyerera muthamaki mwega, ugatugitĩra mĩtino-inĩ ya barabara, ugatugitĩra mĩrimũ-inĩ mwathani, ugatwarana hamwe na ithuĩ Ngai. Ngumo na goci Jesu irogũcokerera. We mũthingu mwathani, na gũtirĩ ũngĩ ũtariĩ tawe muthamaki mwega. Mwathani, nĩtũkwenda gũgũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩaku kĩamũre gĩtheru muthamaki mwega. Muthenya wa ũmũthĩ na ibada ya muthenya wa ũmũthĩ twamĩhotha moko-inĩ maku Ngai. Nĩtũkwenda gũtongorio nĩwe mwathani, nĩtũkwenda gũtwarana nawe Ngai, nĩtũkwenda gũkuona muthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nayo mĩbango yothe ya ũrĩa mũũru nĩyo twakũũma rĩu na twamĩagithia kĩene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twahoya Roho waku Mũtheru mwathani etĩkĩre gũtũtongoria na gũtwarana hamwe na ithuĩ muthenya wa ũmũthĩ na ibada ya ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũndũ wothe mwathani ũkũrũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku gĩtheru akĩenda kũruta wĩira mwathani, akĩheana ndũmĩrĩri yaku Ngai, twahoya Roho waku Mũtheru atuĩke wa kũmũtongoria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani, nĩtwauga nĩ wega nĩ tondũ nĩwamũrĩte muthenya wa ũmũthĩ na ũkamũra ndungata yaku nĩgetha ĩrehe ndũmĩrĩri yaku kũrĩ ithuĩ muthamaki mwega. Twamĩhotha moko-inĩ maku mwathani, nĩtwamwĩtĩria ũhako mwerũ muthenya wa ũmũthĩ nĩgetha akĩrũgama mathabahu-inĩ maya maku mwathani kũheana ndũmĩrĩri yaku Ngai, ũmũihũrĩrĩrie na wendega waku mwathani, ũmũhe bĩba yaku muthamaki mwega, nayo anointing yaku mwathani ĩkorwo ĩrĩ igũrũ rĩake muthamaki mwega, that he may be able to declare the praises and the goodness of the Lord thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani, nĩ thengio nĩ tondũ aya ũtũkusanyĩte gĩikaro-inĩ gĩkĩ gĩaku gĩtheru mwathani. Amwe nĩ maraigua methe and they feel discouraged, dear Lord, makaigua morĩtwo nĩ hinya mwathani. Nĩtwametĩria hinya mwerũ muthenya wa ũmũthĩ, nĩtwametĩria hinya mwerũ muthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa maragerera moritũ-inĩ mwathani, arĩa maragerera maũndũ-inĩ maritũhĩirwo nĩ mwathani, twahoya ũtwarane hamwe nao mwathani, twahoya mwathani ũmatongorie, twahoya mwathani ũmonekere maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa arwaru mwathani twahoya wĩtĩkĩre gũtambũrũkia guoko gwaku igũrũ rĩao mwathani nĩgetha ũmahonerie andũ ao na ũmahonie muthenya wa ũmũthĩ no meke wega mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega mwathani tondũ wa kanitha waku Ngai, nĩ wega nĩ tondũ wa kanitha ũyũ wa Presbyterian Church, dear Lord, twaũhotha moko-inĩ maku mwathani. Twambĩrĩirio mwathani kĩama kĩa General Assembly, all the presbyteries, dear Lord, all the parishes, dear Lord, athuri a kanitha na deacons na group leaders mwathani, othe twamahotha moko-inĩ maku mwathani. Nĩtwahoya mwathani ũmanyitithanie na wendo waku Ngai, nĩtwahoya mwathani ũmatongorie ithe witũ, nĩtwahoya mwathani ũmonagĩrĩrie njĩra mwathani, nĩtwahoya mwathani ũmatongoragie kũringana na ũtongoria waku mwathani, kũringana na ũrĩa we wendete Jesu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Bũrũri witũ mwathani twahotha moko-inĩ maku Ngai, especially ihinda rĩrĩ mwathani tũrathiĩ ithurano-inĩ muthamaki mwega. Nĩtwahoya thayũ waku mwathani, nĩtwahoya gũkuona muthamaki mwega thĩinĩ wa counties citũ ciothe 47 mwathani. Nĩtwaria thayũ waku mwathani, nĩtwaria presence yaku muthamaki mwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kũrĩa ngoma angĩenda kuoya kamweke ga gũtwagithia thayũ, nĩwe twaregana nake rĩu.